Ndio ndio geka munene na guciara nyukwa no murere. Kana tiguo? Kana tiguo? Nigetha ucokie rithi uria bamu wanyu ari naguo. Wonage gwake nyumba, wonage gwaku nyumba, nake akawonaga oka gugucerera. Ona moro wa Ngai ni yo ya muteithia. Kali maita
niguo tondu riu ndigwake kwambiriria kirakirite kahuriro thimuka ndio kaiguteithire coka mirenge tinega wina ithuothe nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte mĩongoana nĩ hinya wa mahoya ũkĩnjũkithanĩtie kĩragana ngagirĩka ndĩ mbere ya mũjũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte Asanteni sana. Ngai amurathime. Ndesagu ni wega ni kunjitanya na mamu wanyu. Mundu onete mamu wanyu onaga maya mundu. Nigetagwo mami tono we mayako. Na ithe ndagira ni gukuona. Na kondoka njereirwo. Ngai amurathime. Ndesagu ni wikite wega muno ni kurikara mamu wanyu. Mundu gucokia maitho kuri oimire. Ni kuga wathie kuhanda kindu kiria ukagetha muthenya umwe. Ona twi guko uguo tukenete. Mahoya maria mundu ahoyagirwo ni nyina ni mahoya ma bata muno tondu njitikitie na mamu wanyu tutangene na kibiriti ucinwo ona angikora wiyite kana tiguo angikora witiriirio maguta akaga kibiriti na niwe wina kio kaboragwo na ndagakeneane na hiyo ndio ukuyite uguo ndari ya manonyina wamo ndari ya manonyina wamo mundu ona ngikona nyondo no ngaru Ndesagu wacikuriga gutheca ni uriirwo ngarite nyondo ya batono iria wongire ndari ya manonyina kana tiguo aro ni arungi ukimiguithia no gwe gwite umenyage ndigwite ni gucuhwo na guku ni andu ewe wacuhire nayo kana tiguo so ni ritho riumire ringi ndu ndu ngika munene na guciara nyukwa no murere kana tiguo kana tiguo nigetha ucokie riri uria mamu wanyu ari naguo wonage gwake nyumba wonage gwaku nyumba nake akawonaga oka gugucerera anake hikaniai na mwitikire guciara ni kwiyenda ira mundu ucio guciara ni kwiyenda guciara ni kwiyenda tondu wenda ni ugutura na watura ni ugwituria na weturia ni ugatura ukire muyo wa tene na tene mundu rume aurutaga mithirimo-ini nikuo me wa tene na tene yori hindi wathi urire maitu njitikirie njire na kia yogo tondu renda monena niho ndimaheagira uhoro tondu akumanyita special ndona matherete hari uguo ari minona ari hari matherete uguo hari thutha na iritu aya kumacokaniriria handu no Ndesagu ametire na ni anda manyitira ni ndimeraga ngamera withi uhana ndogo na wathi nducokaga ende mundu e munini
aigua ategutura hana uguo hana ona gakororaga nyukwa ukamenya kwihinde ahingagirwo ritho kiguagirwo kihuni karora cuguo ukamenya kwihinde gukagwa hingagwo ni ithuki akinyirite kairitu kau yona yoguo we muthaka uguo wena riri uguo rekera kibini gigakwagirira rekera kabete handu gakwagirira uguo rekera gakuo gaikara wega kwire wekagira nguo kana tari tarimbo igirirwo neti maundu maria magaguteithia ni maria wekire hindi wari na riri hindi wahana uguo tondu kururiagwo nyinyi Ngai murathime ni gwitikira gwa kunyitirira Desagu na niĩ ndingĩaga nyamũ tũngĩ nĩ mamu wanyu ndaikara thĩ harĩa ũgĩre 10,000 ũnengere mami yakuongithirie na nĩngenaga nĩwe mũno na nĩngwendete mũno na nĩngũboraga tondũ nĩ ũrĩ kĩheo kĩa mwanya Ngai mũrathime inyuothe mũthenya wa rũciũ ngĩoneka tũcemanie Thika Stadium nĩkuo ngakorwo ngĩkũngũĩra mĩaka yakwa 25 kuma Daina kuma Ndarua kuma rĩrĩa ndanyitire ndaingĩrire studio guo ngĩona gita rĩa mbere nĩ mĩaka 25 Ngai na ndĩgĩthiĩ ndecokera kana ngaigua ta Daina ũru ona inyuĩ aini kĩrĩa ngĩmũrathimĩra no kĩu Ngai mũrathime amũkinyi mĩaka-inĩ ĩyo ũndũ ũngĩgũteithia mũno wĩ mũini nĩ kũina rwĩmbo ũngĩenda kũgũra rwĩmbo ũngĩenda gũthikĩrĩria ndũkanaine kĩndũ gĩa ũtangĩthikĩrĩria Ngai mũrathime. Asante sana. Wapi makofi ya mwige watu. Ndio wega.